Paso cambiaré duda, odai, odai, buena niña gato yo quería. Maito ajiko goma ngeni ne jorue, ne siosia irigorire ware muirige. Mosiari na mosiaro makeigana nae, odiku no deru kiuboka tadogo. Dini nagedo mosi keigana niadoe, odaru no diku kiuboka tadogo. Ona ona madaka retio neguae, ne sioje siametua iradie na jera tamere. Tokiora tokiorera guru gaine sia tunyani ahe tokinyagae ere mwebere tugacoka meri thutha uthai uthai mwene nyaga tucokerie maitukirira kiogori no gurani giakirirwo nduma ni mbari ya wangu magigweterwo cia mwate na harikae marugaga iguru makiugaga icindwe nacio ndwarika maria na njiarwa ciao tondu ni makiregire gutwara twara indo kuria thoni mirimu ithire mutugo werirwo ndwithambagwo ruwi ahi tukiura tukiurira guru ngai-ini cia tunyani tukinyaga rimwe mbere tugacoka mbere thutha uthai uthai mwene nyaga tucokerie mahoritu ikanitha-ini andu othe ni ahonoku maingiraga kanitha gukarugamwo atunyani indo cia mwingi ni abatithie na nio maheagwo tutitwa mbere bata mbia ciao igambe baribari mũhunjia na mũkama twarithie ngari acirika makĩrũgagĩra nduthiĩ Isaya metire ngui ta kũgaga ahĩ tũkĩũra tũkĩũrĩra nguru ngai-inĩ cia tunyani tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka mbere thutha ũthai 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 mwene nyaga tũco tene moigaga tĩ gũciara ti kũmĩa kwa rĩu nĩ gũkĩrĩtwo nĩ kũharwo mwana ũrĩa waciara gwakaugĩrwo ngemi aroigithia ithe na nyina mbu mũthenya akamahatĩka nginya mbĩrĩra-inĩ na kĩho kĩrumi gĩgakĩmũikia moko mĩtino ĩkamũrutia na mĩena yothe aregagwo akaregwo nginya nĩ irio ta mere tũkĩũra tũkĩũrĩra nguru ngai-inĩ cia tunyani ahĩ tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka mbere thutha ũthai ũthai mwene nyaga tũcokerie mwago maithe maitũ matene no mahoyaga na metaga ngai harĩ na gĩtũmi nĩ ũthingu no theru wa matongoragia na nĩ moĩ ngai ndagiagiagwo mahoyaga mbura macoya me hau macoya makwĩhumbĩra makĩinũka mũigai ndatemana kanua ti rũhiũ wa maitho nĩ werirwo ti wa rũthiomi ahĩ nĩ tuorire tũkĩũrĩra nguru ngai-inĩ cia tunyani tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka mbere thutha ũthai ũthai mwene nyaga tũcokerie mwago witũ mwene nyaga atũcokerie mwago witũ tondũ ndĩrerire mũndũ ũngĩ ngai ndacenjagia nĩ andũ mamwehagĩrĩra na rĩrĩa twamũremire aciari tũ makĩhenio makĩhĩngĩco makĩmweherera we atigirwo ho ambacũthĩrĩirie manyarirĩke na magirĩke ciana nĩ ikamũcokerera
na niguo tureka riu undura gwenda kuga ni ati kirira giki tukiheana wega na tukiheana thayu tondu cira ni ucira wona ngi atongoria ni muwi he kirira kingi kiambiriirie gigituma kugia na mathira maingi nginya manjuragano andu makihurura makihurwo nginya ni andu ao tuthie na njira ya ugi na thayu ndakira ni kuo tutukanite ithuothe atumia akuru na nyinyi itige hatigira tene kirira kiana kiki giki ni kirira kia ruriri thayu nyoba itu thayu.